Ungenda kumenya siasa cia Kenya uria cikarite ri. Oya Kiambu riu ni muhiano wa Kenya. Correct. People are fighting for supremacy. Okorwo ni governor ni anenehire muno gukira andu othe na no wega to niwe munene no ndagithikagiriria. Okorwo ni ambunge atu nao matiendaga kuhe governor gitio ona no anene ma MCA namo ni manenehire gukira ma MP. Riu gugakorwo na muvutano ucio. Na nikio ndaiga hatire bata wa gucindanaga ati no ngihura ungi agatia togirwo gucindana na manifesto maendeleo ni ndirarehe kina no the ni tuhoro andu mathurirwo na kiama kimwe mundu gwitwo Morris gutiri mundu marikanaga hindi ya kabini gwicunge kana nyambe ngurugamie gwicokie thutha hanini hindi ya muthafara ucio wothe watabanagio andu acio ni mokaga na kirori kinene muno na ngwiciria ngerio ndararia ngoro ya mundu gwitwo mundu wi Kiambu handu ya Roma mundu wi Nyeri mundu wi kukana kihuthire Kiambu to nikuo gwakitie mwaki uria munene mokaga mari andu acio the line up kuma kuigana na matagi kimaniwa mundu gwitwo ani wa muratha atongoria othe mundu wothe wa thura na Kiambu nginya gathoni wa mucomba tu unfortunately andu a nyumba imwe rio mararua na kiria kiraruirwo ni kigina na kigina kiu ni gigucoka treasury tondu kwagia conflict na andu mathigotini na even some of the projects in this World Bank na World Bank ndenda kaharo na conflict na Haro ihano ou governor na kigina kiria na kio gia gwaka thoko ni irehete thina na ke MPs our MPs mena kigina kio kia national government gia gwaka thoko so everybody want to shine by the end of the day itarakenda kumenya ka thoko ya kuni governor kana ni MP na ori marenda riri kiu governor arehe ri gitikoneke na ma MCA ma marenda kiu kiareho ni MP gitikoneke in fact they were fighting for signboards signboard ni yarehire Haro yothe MCA agikira signboard yake nake MP agikira signboard yake ciothe ikigwo thi Haro yambiririe hau tondu othe marenda gukari the day kukua ngururi yo na ngumo icio ciothe nenie na nenie riria signboard ciigirwo thi Haro niguo yaimire itura ria Kameme na ni Haro irari itari njega Haro ina thoni muno igutuma nginya atongocio tondu mambite ku mobilize our youth na mara ni thoni muno tondu imagine ni moe the state our youth are in today matikoragwo na mawira so we have so many idle youth na tikwenda kwa youth aya gukorwo matari wira ni fate